mutumia sirugo ekwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndeherai mũndũ ũcio tũtige twamũhandĩra kĩgongona na tũtige twamũhanda kĩgongona-inĩ ũndũ atakĩenyenio nĩ Shetani. Inulie tu microphone ikiwezekana katika jina la Yesu Kristo. Pastor Bishop Miromo, nishikie huyu nilete hapa katika jina la Yesu. Na mũndũ wothe wĩitĩrĩirio maguta akorwo hau thutha mũndehere haha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũrenda tũtige twamũhanda kĩgongona gĩkĩ. Haha nĩ araingataga Ngai mũno igathiĩ. Haha nĩ ararageria mĩrimũ ĩgathiĩ. Haha nĩ ararageria cionje igetwara. In the mighty name of Jesus. Oh, rikaya ndo ndungata ĩno ya Ngai nĩ ũndũ wa maguta maya nĩyoire wĩini wakwa kuma harĩ ũgĩtũma ũini wambatire na gũtigĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kũgera maguta marĩa Ngai aigĩrĩire. Nenda kubariki maguta maya wĩini wa ũmũthĩ kũrĩ maũndũ kũringana na maguta maya. In the mighty name of Jesus. Eherani ndungata ĩno ya Ngai haha. Niko chini ya mwamba Jeremia in the book of Jeremiah chapter number 1. Yakoi utaletoka mbele yako kwa. Hobola Jeremia angeatire ile ruguru ile ya nakuya kuliko mono. Jeremia no angeatuikie mona fili. Ngai witũ kuri aiki turehirite kuraya. No ni tondũ wa kiugo kĩa Jeremia ĩmwe nĩ tũthĩte maguta matũnyũrũrũkĩre. Ni utureheire maguta make neno hakonge pamaria uitĩrĩirie ndungata ĩno yako. Ngai witũ kũgerera maguta marĩa ũnjitĩrĩirie ndatiga ndacamirwo haha, ndatiga ndamũhanda kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndatiga ndamwarĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Maguta to marĩa monekaga makĩnyũrũrũka na rũhĩa nĩ kũrĩ mũraika waku wĩitanagĩria maguta. Ndatangatha gĩthiũrũrũka ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ arore haha tũrũgamĩte. Haha nĩ twatiga twanjua mũkawa rĩngĩ. Haha rĩu nĩ kĩgongona. Itĩrĩria maguta rita rĩa mbere, itĩrĩria maguta rita rĩa kerĩ, itĩrĩria maguta rita rĩa gatatũ, itĩrĩria maguta rita rĩa kana, itĩrĩria maguta rita rĩa gatano, rita rĩa gatandatũ, rita rĩa mũgwanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndungata ĩno haha nĩyo ĩgũtungatagĩra. Twatigane ĩtarĩ ya kawaida, twatigane ĩtarĩ ya kawaida, twatigane ĩtarĩ ya kawaida. Reke tungatage kĩgongona-inĩ gĩkĩ agĩturũkia maru make mena mũtumia wake. Reke mokĩre na hinya matauma naguo, reke mokĩre na hinya matauma naguo. Mahunjia kiugo gĩaku, mahe hinya wa kũhunjia kiugo gĩaku, maingĩre ũkacumĩte kona cia mĩthemba yothe. Mahinage Ngai witũ, marorage Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na mekũguo rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai rokumio thĩinĩ wa Kristo Jesũ arĩwe mũkũndĩra mũhonokia wa ngoro ciitũ na mĩoyo itũ. Nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name uinue katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Nataka bila hata ni kitu kingi kwenda ukandehera haha ni kwenda tu ikitika kĩgongona gĩtarĩ na igongona ucoke mũhuko waku turutĩre Ngai sadaka citũ nĩgetha tũtigĩre ndungata ya Ngai kĩgongona kĩna igongona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niko nataka na ihenya nĩgetha kũnengere all the same microphone with the same anointing in Jesus' name. Tuharakishe kwa haraka dakika moja haraka. Hadi wale wachoka hapa
Ukitaka namba ya simu utaweka kwa nambari yake. Namba ya shaka 0713 22 63 63 0710 22 0713 sorry 22 63 63. Akaweka sadaka ya ngoko ni hayo na yeye itatoa shangwe irungo haraka sana. Niko sadaka ishiki nikana kutegea kiongona kema iongona ndio unaitwa soweka hapo, tutaweka hapo, weka kila hapo, weka hapo kila hapo haraka tu tunakishi itatoa Samuel Irongo. Mungu awabariki na watende mema. Shika. Niongezeni mikrofoni kidogo tafadhali. Hatujui jinsi ya kusema, lakini Mungu atatutumia. Tutiwe ule atoke watakuga na ukaye utuhudhira tulia hongeire fuda yaka ya akio ya rudi miruwayo akio garoro gutwika miario Ngai tunya gutuhudhira ni tondu niwo twitite maita maingi nindiraikarange yuri atiriri Ngai uranjitire undu-ini uyu nguga ati no Ngai akandirikania ona Musa ndahotaga kwaria no Ngai akimuhuthira na watu aria Ngai ahete nigetha ndungate hamwe nao Jehova Ngai aromaririkana aromekira hinya nigetha mahote gutungata hamwe nani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Goro yakwa ena goro okajesu